How are you ni athikiriria a channel ya Eunice Njambura N ni ndacokereria oro ringi hwaini wa muthi na ndamunyita ugeni haria hothe muri mwigue mwe mucii ni gikeno giakwa kumenya ati Ngai ni amumenyereire na ni amuyite oro wega na nikio ndoka haha nigetha tutuike a kwaraniria na tutanambiria no nyende ushare like no subscribe thini wa channel ya Eunice Njambura N kana tata wa Ngogoyo ugithii thini wa YouTube share like and subscribe na weka uguo ri Ngai wa muonia gukurathima riu hwaini wa muthi ni ndamunyita ugeni mwitikire twaranirie na hena mundu unjuritie kiuria na horo ucio niguo ndenda twaririe muthenya wa muthi hari mundu ranjurie kiuria na nyandikira njira atira kiuria iki ni njuritio ni andu aingi muno in fact ti kurio ni kunjira njaririe andu na ndimeri uguo hari mundu ranyandikire message aranjira atiriri tata wa Ngogoyo nie ndi muthuri ndina miaka 65 na nie ni thomithite ciana ciakwa nie ndiraturite nyandikitwo ni thirikari ni hotete guthomithia ciana ciakwa ngahota kuigira mutumia wakwa wira mwega na ngahota nginya kumwakira mucii mwega muno na nginya na nditugurite properties nyingi muno na mutumia wakwa no henda ndarikia guthomithia ciana ciakwa na ciagia mawira ri ni ciranjikirie nja nginya mutumia aranjikia nja matirenda kunyona riu niguo aranjira kanjira ati tariria thuri na munjire uria ingihota guteithika ni muthikiriria uranyandikire aranjira njarie na thuri ni tondu we athomithitie ciana arerete ciana araturite andikitwo gwa thirikari na tondu ni twaranirie nake muno ndikwenda kumugweta no tondu nie ndingigweta muthikiriria wakwa ritwa ndingitikira kumagweta ritwa it is privacy iyo ni yetagwo privacy ndingitikira kumugweta ritwa no korwo ni ndiramenya ritwa riake no ndingitikira kumugweta ritwa riu aranjira atiriri we ni athomithitie ciana ciake arandikitwo wira gwa thirikari koguo ni ageretie na njira ciothe agathomithia ciana ciake cikagia madigiri amwe ni mandikitwo amwe ni madagitari amwe ni arimu othe guti mundu utari wira kuma munini nginya uria mukuru othe me mawira agacoka akagwa mutumia wake ni aramuigiire wira na hindio arandikitwo ni thirikari ni aroyaga maroni maka invest na mutumia wake makeyandikithia okorwo ni mugunda akandikithia mutumia wake tondu ni amwendete muno iria ingi akandikithia ciana iria ingi akiyandikithia no maita maingi ona iria eyandikithite ndeyandikithite riu iki andikithite mena mutumia wake riu ni harakinyire handu mutumia ona ciana ni ciarikia guthoma ri ni ciarikia ri mutumia na ciana maranyitanira maraikia muthuri maraikia muthuri kaput muthuri ni araikirio nja riu muthuri haha turaraniria nawe muthikiriria wakwa ri ndari na kundu gwa guthi ni ikio nja ni ciana iria athomithitie na mutumia uria aigire nginya wira athuri ni ngwenda tumenye kuria twahitirie makinya athuri muri kumwahitirie makinya na angiariria athuri ri ndiraririe kuma mwanake othe muthuri wothe ungikorwo ni uramenya we muthuri either we mwanake kana ni uhikanite kana nduhikanite inywe ni inywe ndirtwaranie na inywe hwaini wa muthi na undu ndenda turanie ni atiriri muthuri tondu ni athomithitie ciana cikarikia cukuru ri na ciana ciake ati cirauga ati we nda participate ire kumathomithia nyina niwe umathomithitie koguo guti handu maratambura nyina maratambura ithe niwe wikite ithe niwe mathomithitie athuri rekei tucire tondu ni hari handu tuhitagiria undu wa mbere hari athuri tuhitagiria nima ni wetungumania ni urathomithia ciana ciaku no haria muhitagiria ni haha hindi ciothe hindi urathi kuruta school fees ri witaga mutumia waku kana mugathi bedroom ko ndiko uthia kumuhera school fees ukamwe school fees ya kamu ukamwe school fees ya njoki ukamwira atware cukuru kana acokie ciana cukuru we ri wira waku ni kuruta mbeca no we ona waruta mbeca ri ndumenya kana ciana ni cimenyaga ni warutaga mbeca kana ti warutaga mbeca reke nguteithie muthuri kana ndimuteithie athuri aya hindi ciothe hindi wina ciana cukuru na ni urarira ciana ciaku school fees ri tigaga kwenda kuneanira mbeca bedroom itaga ciana okorwo ni kama mwita kama uka Njeri uka Wambui maikarie thi omori we uracoka na mbeca cigana cukuru ndiracoka na 1,000 rimwe uracoka na mbeca cigana ndiracoka na 2,000 ewe na uracoka cigana ndiracoka na ciringi 10,000 mbeca icio ruta manengere nyine hau akionaga onokorwo ndukumanengera mbeca icio o ene tondu mwana no munengere mbeca ringi akirie ri mbeca icio ruta ciana cikionaga nengera mamu wao mwire kama uni mbeca ciaku nicio cindanengera mamu wanyu Njeri mbeca ciaku nicio cindanengera mamu wanyu Wambui ciaku nicio cindanengera mamu wanyu neana mbeca ciana cikionaga tiga kwenda kuneanira mbeca bedroom atumia de mutumia turi ari amwe mbeca icio wona waneana atumia ingi ni magia na mentality ya kwira ciana ni muona
baba wanyu ona ndarutaga mbeca ni tubeca turia tuothe ndathukuma ri ni tundu muri hagira cukuru na koguo gutiri handu muthuri areka ati gutiri muthuri aratamburwo ona okorwo muthuri ni arutaga kini arutaga mbeca athuri hau ni tuhitagia muno ungikorwo wi muthuri kana wi mwanake tondu nawe no ugatuika muthuri no ugatuika mundu no ugatuika parent wa guthomithia ciana tafadhali hindi uraheana mbeca cia cukuru tiga kwenda kuheanira mbeca bedroom kana ni cia cukuru kana ni cia nguo kindu yothe kigirie ciana tiga kwenda kuheana na hitho maikarie thi mari othe hau uguo ikaria nyina thi umwire nyita mbeca icio korwo ni ciana ri cikagurire ciana ciana nguo ciana cikamenya atiriri ati ni baba urutaga ki ni baba urutaga mbeca akanengira mami no riu maita maigire athuri mwenda kurutira mbeca bedroom ciana citiramenya kana ni worutire kana ti worutire kiria gigutuma maye ukugaruka ri niki tondu matikiona gugika te monaga no nyina urutaga mbeca na riu ri maita maigi ona matuma nyina ni agia na atumia ni magia na mentality ya kwira ciana atiri muona baba wanyu ona ndarutaga mbeca ni nditugumanite nini ndijikaga ati nini ndiri muthomithagia mbeca cia baba wanyu ri ni cia kuria na hiki mbeca cia kere ni cia kunywa njohi mbeca cia kere ni cia kuhurunja kana ni cia guitanga na hindi iyo niwe urutite mbeca icio ukanengira mamu nigetha athomithie ciana athuri ni ngwenda kumuthaitha tafadhali hindi murenda kuhe ciana kindu ciete cikarie thi ona ukeaga mumu wa cinengere ri reke mbeca ciume moko-ini maku cikagira moko-ini mari nyina ciana cikionaga nigetha cigekate cikanengerwo cikamenya atiriri mbeca ici ni baba witu weka atia ni baba witu waneana niki urona athuri ingi marakwa na stress niki urona athuri ingi murathomithia ciana mwathomithia ciana ri mukaingatwo ciana ciage mawira mukaingatwo tondu ciana citurite ciuya atiriri we gutiri handu wa participate miturire-ini yao nyina niwe uturite akuite murigo uriku akuite murigo ucio ukona ciana ni ciagimara ni ciagia mawira muthuri ugatiga gicagi ugatigwo ukirora nguku ugitwira mburi na ng'ombe ukorwo kwina ng'ombe mutumia agathie kwa ciana ciake agathie guikara kuo wega theri ugatigwo gicagi ona mbeca cia kumira broti ri ukaria mutura na athuri aria angi ri kana ugakundeka nyamu na athuri aria angi ri ndungiona tondu tubeca twaku tuothe ri wekire atia ni warutire na gutiri handu waigire kamuthitho ona kamwe athuri ni tutige gwika maundu ta na hitho tugekira maundu na kuu uguo ciana citekumenyereke twike maundu ciana citu cikamenya atiriri baba itu ni participate yes no ukorwo wiho ni urakioneka presence yaku no ikorwo iho no riu ri ni material ri ni wenda wo munigi wike atia wionanie material woni ciana ciaku atiriri ati nie ni njikago nie ni ndimubindaga okorwo ni mutumia ri umagara yo thina ona ukua mwana ungi umwe thie shopping mwike shopping uthi uri akaunti-ini muciana cikionaga mamenye atiri baba itu ni weke baba itu ni atuguragira irio baba itu ndari aturekereria no ri wona weka maundu na hitho ciana citekumenya wona wakura reke ngura muthuri uyu wakura utebangite ni ukarira no riria andu angi wona wakura utebangite tondu muthuri hindi akura ndakoragwo na wira jigua kwira muthuri ati akoragwo hana karagita gathuri gagathondeka bara wega gathimida bara wega nigetha ngari cikagate nigetha ngari cigere no hindi karagita kau karikia guthondeka bara iyo ri gatingitikirio kamikinya ngiringi koyago gakaigirwo iguru handu gagakuo gagekate gagathie koguo ri muthuri weri gura migunda tengere na kugura migunda tengere na maundu maya mangi mothe no wona waga kwibanga muthuri ni ukurira undu ungi ucio ni undu wa mbere undu ungi muthuri kwininukia ni uraruta wira account ri mwahingũria joint account muri othe we gutire kanyamu ukoragwo wiigire wetigirie ogwo ati ono ungiingatwo ona wira ukinye nja gutiri handu ungithie tondu gutiri kindu wikitete gutiri kindu wiigire na maita maingi thia atumia ni ndirumo ni tutekagira athuri advantage ni ngimenya mundu komeire hakiri na gutiri kindu wiigire atumia ni turugaga athuri na riu wenda ndukana ruwa muthuri ni ngwenda gukwira ati tabirita wibange tene wibangerera wina hinya tondu mawathiruro ni hinya ma waga hinya hindi niguo wikagio nja na wikagio nja utari ona kindu riu ri ni wagitigo gicagi nie ni andu ingi muno maranyandikira message makajira atiri hari muthuri tuonire atigirwo ni mutumia yake mutumia agithi kuri ciana muthuri akwirire nyumba ni basi cietago ni ngi ni uria mutondo ni agikuire ni abuthire nyumba riu ku no ngi ciratoga ng'ani akuire na akere ni ng'ombe cietanire ng'ombe cikiania ni basi magioka kuri makiuria atiri ng'ombe cianirio guka gutari na andu magioka kurore muthuri akuire tene akwirire nyumba
nyumba woi athuri reke ndi muthaithe ona tukirutaga ri ni twebange mundu ni igagira kamuthitho go tuko moru tondu utuko moru ni ukinyaga ni kuri hindi gutumanaga na hindi makwagi andu mareke ngwire ugeragia kwigarura ukarigo ukwigarura urore naku hindi uciana ni cia kurega mutumia ni akurega watigo we wiki na nduri kindu ureigire utigago matawa-ini ni kwenda kumuthaitha athuri ona tukirumbuye family citu tukirumbuye ciana citu ona atumia aitu reke twigire kamuthitho kanini tu kwerago kwigita tiguoya wigire kamuthitho kanini ningi muthuri ndukiendago ningi ukianike wianike atio indo ciothe ukiria wagura ni kwianika muiko ugire atiriri mutumia ndonagio njegeke cieri mundu ina mutu ni anyite kiu mutumia ndonagio njegeke cieri onagio njegeke imwe mugiko akiuga uguo ni amenyaga uria arauga na ni onete haraihu tondu riu ri we wana wathi wagura kina ni ndagura ka plot handu hana nyita ni ndagura kina handu hana nyita ni ndagura ki handu hana nyita yani ukoraga indo ciothe we gutire kanyamu wihithire ciothe ukaga ukanika hau uguo riu ri hindi utekugarurukwo ri niri ukugarurukwo no gutigo utari na kindu ni ndanona nginya muthuri magurite indo na mutumia magathie indo ciothe cikagarurithio ni ndugu ni njira iri kwandu mahuthagira cikagarwo muthuri agatigwo atari ona ki ni ngwenda kumwira atiri athuri ona tugika maundu mangi mothe ri yes presence yaku ni rafatara hari ciana na to presence yaku materially ni urafataраnika at least makuone na tikuhe nyina makuone we niwe ureka baba niwe wikaga ni tondu ciana cio na hinde cikagia na mawira cikamenya atiri baba itu ni etungumanagia na ni arutaga mbeca tugathoma niwe tukinyitie atwikite atia niwe tukinyitie haha tukinyite na reke ngwire mutumia angigarura ciana meciria iguru rigi we muthuri no urire no kurira no wone uru ni ukuona uru nikio wonaga na wathire ukoraga muthuri kigicagi aikarire oro uguo ndemenyaga kigia giko tondu ndari mundu mwikaga ati ndari mundu umurumbuyagia atiganirio guo weri na ng'ombe ciaku na nguku ciaku ri werera mburi ciaku rera ng'ombe ciaku twira thara mutumia ni ekire ati mutumia ni yohorire agithii muthuri ni wega kwibanga tariu wina hinya ri ta wibange ni wega kwibanga muthuri mugi ni eigagira kanyamu ndeni nukagia muthuri muge ni eigagira kanyamu ndeni nukagetageria kuigira kamuthithu geria kuigira kanyamu nigetha na hindi agugatuka ri hindi andu megoka ri at least ni wakorwo wina kini ukona kamwe ni ugakorwo wina kamwe neni ona we athuri arengi magithamara na guku njari ona we ni ugakorwo na mugambo tondu mundurume ni mugambo riu ri ndukiri kindu wina kio watigwo guo ni waigatwo muthuri tocio ri egucoka athieku riu no hau agakorwo ni handu hena ki ni handu hena uritu munene muno athuri ni ngwenda kumwira ona okorwo ni turanyita itemi iguru rige maundu maingi reke tuke maundu openly maundu magikate maundu maroneka ciana citu ni cimenye baba itu ni participate baba itu ni ekiro baba itu ni atunyitiriire nigetha matikanoke gugwikate kugaruka thutha mutheri atona ciana icio kugaruka ri we ni ukamenya we ni wekire ati ni wapureire party yaku undu ngigwenda kwaririria ri ni ndia ciana ciracoka cukuru muthuri ureke ngwire hindi ciana ciracoka cukuru in fact wana ni wagiro ndukorwo gicokia ciana ciaku cukuru tiga kurekereria mutumia yako gatwaraga ciana cukuru nyitaga ciana ciaku korwo wina ngari ciikire ngari ni citware ginya cukuru utigire ni ciakinya no na kwahoteka school fees tiga mamarihira yothe tiga wariha school fees yothe no kama ni rithi tukamwira ni mona ni ndariha ugacoka ugekate ugathi no riu ri athuri mwatigire atumia nio matwaraga ciana cukuru we ndukamenya micemani ya cukuru ikoragwo ona werwo ri wiraga mwana thi wire nyukwa agagithiga kira nyina weri duoneka micemani ya cukuru duonekaga kugutiri undu no uparticipate ga cukuru kogo nyina ni woturaga athiaga ni woturaga athiaga cukuru micemani yothe ngetano nyina ni woturaga athiaga cukuru tondu we bisi wikate we bisi ukimasariria riu ri ona ri otekuhenio ri ni ri tondu riu ni wagitwaraga ciana cukuru ona school fees ingioregerero ri we ukagokerwa ati school fees ni rekire ati ni rongereirwo ukoria ni mbeca cigana tondu ndi ngina ndemi ya guthi cukuru ni mbeca cigana turongererio 20 we ukaruta mbeca ugeka atia we ukaruta mbeca ukaneana
no cukuru ndwikaga ate cukuru nduthiaga muthuri ni ngwenda gukwira undu umwe menyera gutwaraga ciana ciaku nginya cukuru menyaga ku participate ga micemanio ni ya macukuru menyaga ku participate ga maundu iria maria mothe marathi anything to do with ciana ciaku tafadhali ndaguthaitha menyera ku participate reke monage presence yaku hau makamenya fafari our dad was there for us to mami watu wakoragwo waritwarana ithu even our dad was there for us makonaga presence yaku tondu presence yaku ri ningi ni ramata muno ni abata muno gwiciria mundu mugi hau ni anyita undu wa mwisho ndenda kwaririria ri ndenda kwaria ohoro wa anake aturarera mwanake tondu urorete gutuka mundu metafafa wanyu ri athuri thini twagirwo no korwo cionereria njega kuri ciana ici turarera kuri anake itu atureka aturarira koguo ikinya riria ugukinyukia nindo nake mwanake waku egukandira nindo nake mwanake waku egukinyukia tondu ngimari yumaga ngima yumaga mutuini riu ri ikinya riria ugukinyukia nirio mwana waku egukinyukia anake nie na nyu ndenda kumwari na kira tumenyende kumwariria ni kindu giki athuri ni maranegena makauga mathukumite na hinya muno no anake ginya matira ma freedom ya weka ati ya kuenjoy itho ciao mwanake ni wathomithio ni baba wanyu ni waheo githomo ni watuika ndagitari umagara thi ukethere indo ciaku tiga guikara hau hari thoguo thie umagara umakwanyu tondu ingi anake ingi thiku ici nginya marahikaniria kwao mwanake wagimara tiga kuhikaniria kwa nyuko kana gwa thoguo umagara uthie ugake muci waku na mutumia waku na kuuguo thie ugathondeke family yaku tiga gutegemia indo cia baba wanyu iyo ni thithina ya baba wanyu ni wathukumire na gukuheri ni kwenda no endire gukunengera tirasima kunengere agiga de gukunengera ri no ugende gukunengera na mukinyani hau uguo koguo to mwaka wikete to mwaka baba wanyu akunengere hindi ya wagimara ri na ni wahikania ri tiga kuhikania kwanyu thio geke atia thio gacari indo ciaku na koguo tondu baba wanyu ni akwete githomo na uhote gwika atia uhote gwicariria indo ciaku ni turona nginya ni kuragia na bara nyingi muno muthuri ringi ni arenda kwendia kamugunda gake ringi muthuri ni athukumite ni arenda kwendia kaburoti gake ehiohagirio kahora na mutumia wake hau ciana cigathi goti ni cigathita baba wao baba ndukwendia buroti na riu ri ciana icio ri ticio cithukumite ni ithe na nyina ringi mathukumite indo iriku icio no riu ri ha ni maroka makauga atiriri ici ndukwendia mwanake kwenda guguthaitha tafadhali wona wakura ri umagara thi ugacarie ciaku icio ni cia baba wanyu na tomoka akunengere si lazima akupatie akuheaga ni tondu wa wendo ni tondu we mwana wake no athiga nde gukunengera ri ndangikune koguo ri anake hindi nawe wagimara ri ukiambiria family yaku ndukahikanie kwa mamu wanyu onawe umagara uthi ukahacwo na kuuguo nja wambiririe gwaka family yaku o kahora na wambirie gwaka family yaku o kahora onawe urumire kinyoro riu ya kuigira kamuthithu tondu ni gukaga gitaraire wigire kamuthithu tondu nawe weka ate no gakinya stage te baba wanyu ekitete no gakinya stage te baba wanyu akinyite ya gukura koguo ni ngwenda kumuthaitha athuri ona tugicaragia ri reke presence tukuri ciana ikoro iriho both physically na materially ri undu wothe ureka ri reke ciana cikamenyaga ati wikite ati niwe ureka undu ucio nigetha gutikage na maundu ta maya tura witness muthuri ni athomithia ciana ni ingatwo ni agagwa guthie in fact ni gihari umuranya ndikire message njira atiriri we maturite na mutumia wake na mutumia yake ndari muonie saini onemo no kumbe mutumia yake tondu muthuri ni aruta wira mutumia ni arutaga wira ri mutumia aturite athukumite mbeca ciake agurite broti na gaka na akarikia gwaka finally mutumia arekire atia mutumia aranyitire njira arathi nyumba iria akite ni atiga muthuri na aturite akite naki aturite akite na hitho we ni akate ni indo ciake na ni umagara ni athie athuri ni ngwenda kumutara ni ngwenda kumuteithia ni ndamenya haha hena athuri akuru nginya gukira baba marathikiria hena athuri akuru na matari arika yakwa tondu nie no korwo ndiri mwana hari inyu no ndikireke inde mwire ona mukuru ni ataragwo nie no nyende kumwira atiriri tigai kwininukia
ona mukirutaga tigai kwininukia mwigire kanyamu nigetha riri kungigakinya handu wone ni gwatumana ri ni ukaona gwakurira riu ri ungikega gwakurira ri ona athuri acio mathia broti ndungimakuhiriria tondu mari kuona no mageka atia nao makora tondu ni marona turathi kumeka atia turathi kumagia koguo no nyende kumwihoya atiriri ona tugika maundu maya mangi mothe na tukirutaga wira ri ni twigire kamuthithu rekei twihithere kanyamu ni tondu wa rucio rekei twihithere kanyamu ni tondu wa rucio magure nginya broti magure nginya nyumba no ndukae kwininukia wigire kanyamu uguo niguo ngwenda kumwira muthenya umuthi na muthuri ucio ngai ni ekumuteithia na no gukira ringi na ni ndamenya ngai no ekumuiguira tha riu we aranjiraga atiri tondu ni ngatwo ri at least ani arari na kanyamu kanini areigeire riu aranjiraga ati tariria athuri ni tondu wa riri hari o mundu utari na kanyamu eigeire muthenya umuthi ngukinyie hau na ndukariganire ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tato wa Nguguyu ni ndamenya hari ona mundu wateithikira hau nginya tuonane muthenya wa rucio ngai amurathime muno shalom.